Muthenya wa umuthi ni urimi wa nduma. Tabarira yaku ya Kayuka Murimi icerete igatuikania ngongo o kinya kaunti ya Nyeri ni itura ria Ngimaini kuria tucemanitie na Bwana Maina murimi njorua wa nduma. No nigetha agacire urimi-ini uyu wa nduma aranjira nduma yake no muhaka ahariririe mugunda uria kwagiriire. Ti riria twathiaga tugaikia nduma ati kuria gicoro-ini kia mai. Nduma yake no kinya ahariririe mugunda uria kwagiriire. Nie njitagwo Muciria FM Murimi Digital. Reke tunyitanire tabarira-ini ino twarie maingi megie urimi wa nduma mukinyaniru nigetha nduma yaku igigukinyira haria metha-ini ikorwo i nduma nginyaniru. Bwana Maina, ngakena muno ni gukorwo witikirite tucere guku gwaku ututhomithie uhoro wa kurima nduma. Na no twende ugeithie mwiroreri umwire ni ndamwira guku ni Ngimaini. Ndio kana ni uhoro wa ma? Nima. Mwiroreri nda kugeithia guku ni Ngimaini mukuru-ini Nyeri. Na ni ndimaga nduma na nduma ni magana kwamba kurima mutaro kana haria ndirathondeka nduma mugunda. Iri nituraria uhoro wa urei wa nduma ri. Ithuĩ tũĩ nduma nĩ cia andũ arĩa akũrũ, mbeũ njĩthĩ arĩa makoragwo makĩrorera TV muno, ona andũ arĩa marona TV marauga ithuĩ nĩ tũtigĩte irio cia ũndũire, ithuĩ tũrarĩa irio cia kĩrĩu. Ta nĩ twambe tũmũririkanie bata wa gũkorwo tũkĩamũkĩra irio ici cia tene kana irio ta nduma nĩkĩ? Mũndũ arĩte nduma nĩ njega tondũ tugaga nĩ ikaraga nda, tondũ ĩna fiber nyingĩ gũkĩra irio iria cikoragwo kĩganda-inĩ, ũguo ĩthĩĩkaga o kahora na nĩ ũkũhota kũrĩa nginya mathaa mega nginya mũthenya ũtarĩ ũrahũta. Nĩkĩo andũ endete nduma. Na no nyende twarĩrĩrie ũhoro wa ũrĩmi ũyũ wa nduma na kinyi nigetha mwĩroreri onake akorwo akĩgunĩka angĩkorwo nake no ende kũrĩma nduma amenye nduma ĩkũraga wega kũ na nduma yagĩrĩire nĩ gũkorwo ĩgĩtungatwo atĩa. Nĩ twambe tũrore harĩa ũraharĩrĩria nduma. Nduma kaĩ ihanda gũkũ? Nduma no ũhande kũndũ guothe no nĩ yendaga maĩ maingĩ na nĩ yendaga maĩ matakwaraha. Uguo nduma ti ya kũrĩa atĩ kwĩna maĩ marahu? Ndendaga maĩ marahu tondũ ũngĩkĩra maĩ-inĩ marahu nĩ kũbutha ĩbuthaga kana ĩkarega kũrĩka nĩ ũndũ wa kũgaca. Nĩkĩo mũndũ athiaga kũrũma nduma ũkaigua kamũgagayo kataramerũka? Tondũ nduma hĩndĩ ĩyo ĩgũkorwo ikarĩte maĩ-inĩ na ikariũa-inĩ no yendaga handũ maĩ marakorwo ho hĩndĩ ciothe ũkĩrĩma. Nĩ tũrore handũ hau ũguo. Tũkũharĩrĩria atĩa na gũkũ gwaku nĩ ndĩrona nĩ hĩndĩ kũracimbwo, hihi kũracimbwo atĩa na kwagĩrĩire nĩ gũcimbwo ũguo nĩkĩ? Gũcimbagwo ũguo nĩguo ũhote kwenja nathĩ biũ, nĩguo harĩa nduma ĩrĩ kana harĩa ũkũhanda nduma ĩyo ĩhote gũthiĩ nathĩ tondũ yumaga ĩkĩambataga nathĩ. Ũngĩaga kwenja nathĩ ndũngĩruta nduma nene. Na tũkĩaria ũhoro wa nduma nene nĩ ta nduma ta ĩrĩa ndĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ ndarenga ya buti ĩmwe. Yoete ihinda rĩigana atĩa? Nduma ĩno ĩninĩte mĩeri 8. Mĩeri 8. Mĩeri 8 nĩ tuge nduma nĩ ndoka nĩ ndagetha kana ũhandaga kĩ nduma ĩgethagwo? Niĩ nĩ ngũria kĩũria gĩkĩ, ĩgethagwo mbegũ, ĩgethagwo mweũ, ĩgethagwo ithangũ kana ĩhandagwo kĩ? Nduma ĩhandagwo mweũ ĩkagethwo mũri. Nĩ tũharĩrĩrie mũgũnda ũyũ ũhoro wa gũcimba nĩ twakorwo tũgĩtarĩrie. Mĩtaro nayo kana nduma ĩkũhandwo marima-inĩ kana mĩtaro kana ĩgwĩkwo atĩa? Nduma yendaga marima kana mĩtaro na rĩrĩa ũkũhanda mũtaro ĩhandagwo ĩmwe ĩmwe, ũkĩhanda marima-inĩ ĩhandagwo ithatũ o irima. No nyende kwamba kũmenya mĩeũ ta ĩno ndĩrona haha, ndĩrona ũmĩigĩire riũa-inĩ, ndiramenya ũramĩigĩra riũa nĩkĩ, ndĩkũhoha? Ndĩngĩhoha mũno tondũ ndĩgũikara mũno, no ĩngĩhumbĩrwo mũno nĩ ĩkũbutha tondũ nĩ ĩkoragwo na maĩ maingĩ mũno. Ũguo yagĩrĩire nĩ kũniarithio haha na no twende kũmenya hihi ĩrengagĩrwo ha tũkĩrenga nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria harĩa mũico-inĩ tũkĩgetha. No nyende kũmenya kĩrĩa tũrahanda rĩ, tũrahanda kĩ? Tũhandaga mweũ na nĩ ũrengagwo handũ ũtagũte irio na ndũgũthũkia mweũ tondũ nĩguo gũcoka ũhande umendwo mengĩ. Atĩ ũranjĩra ndikaũrĩrie? Ndũrĩragio tondũ ũngĩrĩrio rĩ nĩ kũbutha ũbuthaga ndũngĩcoka kuma nduma nathĩ rĩngĩ, ndũngĩruta nduma rĩngĩ, nĩ kũbutha ũbuthaga. Nĩ kuga atĩ mweũ ũyũ no kinya ũkorwo na ũtaaramu, na hihi ũtaaramu ta ũyũ hihi maũndũ ta maya we wamenyeire kũ? Na no twambe kũmenya hau nĩgetha mwĩroreri wakwa nake amenye akĩgayana nawe atĩ wĩ mũtaaramu kweri. Rĩu ũndũ wa mbere nĩ atĩ kũndũ gũkũ kuma tene tũkoretwo tũkĩrĩma ndũma, no twarũmaga ndũma na ũhoro wa gũtuĩka no kũrĩa tũrarĩa tũtiendagia. No nĩ tũcenjetie na maũndũ maya twathomithirio nĩ aciari na ithuĩ tũgathiĩ tũkĩongagĩrĩra ũgĩ na gũthoma mabuku-inĩ na gũthiĩ nginya intaneti-inĩ ũkarora kĩrĩa andũ arĩa angĩ ũrĩa mararĩma. No nyende twambe tũhutie hau ũhoro wa kwamũkĩra indo iria tũrarĩma tũgacoka tũgathiĩ na mbere na gũthuthuria ithuĩ ene
hihi wendo ta uyu umaga ku kana hihi utaramu ta uyu we ungiariria mwiroreri umwire ate? Riu ingiuga ati undu wa mbere tondu uyu ni biacara tuingiriire, mundu ambaga kurora kana hihi andu aria urathondekera kindu kana hihi ni marakienda ka hari aria angi makiheaga kana ni makenagio nio. Riu uguthii ukorora kono kindu giaku ni kiramakenia ri ugathii ukiongagira ugi niguo ukahota kumakenia maikara makene ni kiria uramenderia. Marakenera haha uramenderia ni njui ni ho turariria uhoro wa thoko. No nyende twambe tugwete uhoro wa thoko ya nduma hihi iku gwe guku ngimaini ndiramenya ukwenderia andu guku kana ugutwara na nja ugutwara ku nduma yaku. Thoko yumaga guku mucii ni ukwendia, mundu kwenda kugura mundu tari handu ha kurima ni aguraga. Ni twendagia nduma mukuru-ini, tukendia nduma Karatina, hindi tungiciendia Nairobi ona nginya Mombasa. Uguo nduma iria tukoragwo tukireherwo kuria mikawa-ini ikoragwo ciumite mugunda-ini waku? Nduma nyingi cikoragwo ciumite mugunda-ini wakwa tondu ni njui guthondeka nduma wega muno. Na hau niho ndenda twariririe uhoro wa guthondeka nduma nigetha ona mundu urerorera tabarira ino agikorwo akinjuria kinya namba yaku, nitugukorwo tukimahe namba yaku. Mundu ungienda utaramu ta uyu, hihi we ni uheaga arimi utaramu ta uyu na uikaragia andu thi uguo kamera nie ngacirite urimi-ini wa nduma ni undu wa maundu mana? Ni ndimateithagia tondu onao ni nyendaga tutwarane, tondu wiragwo ati andu mangithia hamwe ri ni maguteithia nginya ugi, o tondu mundu aina ugi wake ni aguka kuongerera kaundu. No tondu ni inda ngiambiria haha ni ngimaheaga uria mundu akirima kuma kurima mugunda nginya kuhanda. Ni ho gukorwo ngenda tukiaririria muthenya wa umuthi muri mugunda witu ni twahaririria wega. Hihi urimi-ini wa nduma ni tubataraga kurora tiri tondu nitukoragwo tugitariria arimi tubata wa kurora tiri, bata wa ndugikire fertilizer o uria urenda we no ni kuringana na tiri uria urenda. Urimi-ini wa nduma ni urabatara maundu ta maya? Urimi wa nduma ni wendaga ota urimi uria ungi, ukarora tiri wega na ukeka kindu gitagwo mulching na ukathondeka tiri tondu kaingi ungikira fertilizer muno utuikaga acidic. Uguo ni wendaga rimwe ugekira alkaline kindu twitaga lime, kana okorwo kuhota kuona lime ugekira mahuti na thumu ni cieheragia acidity ya tiri. Uguo nayo nduma ikahota gukura wega na nduma nene. Na no nyende twariririe hau uhoro wa uhuthiri wa thumu mwagiriru na thumu ta wa ng'ombe mucii kuria twacira ndona wina tugombe twega muno. Thumu waku wa njira niguo urehaga guku. Thumu uria uharagiriria ate nigetha ukorwo ugikinya guku na nitugukorwo tukiaririria uhoro wa thumu uyu kana ukuwikira mbere kana hihi ni twahanda kana hihi tukuwikirira ha? Tunyitaga thumu tukaumithia wega niguo uthire moisture, tukawikurukia guku tukahanda nduma tugathii tugikagira thumu wega niguo naguo nduma ikahota kuhutia moisture na haria thi na thuria thumu mundu kahota guthukia nduma. Uguo yambagia gukura hau tugacoka tugekira mulching ikambatania na thumu na tiri na ni uguthii ucoke urime ukeheria ria ugacoka ugathii ugikagira gatiri kanini. Na nitugukorwo tukirora kinya uhoro wa kurimira no he handu wa gweta ha gukorwo ati urarima na intervals. Taha turona ni kuhaririria urahaririria kwina nduma ingi guku turona ni hindi irarimirwo kuri ingi iragethwo. Maundu ta maya hihi maguteithagia ate gukorwo na kindu twita consistency ya thoko? Mandeithagia tondu tariu uguo ndagetha mweri uyu oko ni mugunda uyu ucio ungi ngagetha ucio ungi ni ndeithagia na kugia kindu twitaga regular income, na icio ni kuhota kundeithia expenses iria ngoragwo nacio tondu nacio ciukaga regularly na ingakona regular income. Ati ndurarima urimi urimwe umire, urarima nigetha uthie na mbere na kurima na kugacira. Na no nyende twaririe mundu wina kamugunda kanini handu arauga kamugunda karia ndinako ni kanini, hihi urimi ta uyu ni urabatara mugunda munene tondu we ndirakiona ukiri na mugunda munene, no haka mundu akorwo na mugunda munene ta uyu waku? To nginya ukorwo na mugunda munene tondu kindu kiria giendaga niguo urime nduma njega na nene ni mahinda ma kurima, ndugathukie mwe urime narua muno, mwe utanambiria kuhihio ni riua ubuthe. Wa uhanda ucoke wenje marima no hande mwe waku, ona ungikorwo na handu hanini ha kuhanda ukaruta nduma nene na nigakuhe mbeca nyingi handu ha kuruta gatuma kanini urimite kundu kunene. Tufurugu tunyamu turathie thoko tukaregwo. Hihi nduma eno no twende kumenya iroragwo imwe kana iroragwo na kilo? Nduma ni twikaga kindu gitagwo sampling. Sampling ni guthie mugunda ukenja haria muico-ini, ukenja gatagati na ukenja muico-ini ukarora uria igana. Riu ni gukwira kana ni iganite ya kwendio.
aya na no nyende twambe tuonie mwiroreri witu kuhanda nduma ndirona marima ni mahaririirio na no nyende twambe turenge unyu ni kurenga nduma ino nduma ino ndoka wega ndenda tucithenganie nduma ithie mwanya na mweu uthie mwanya nigetha mweu uyu unjire tukuwiga ihinda rigana atia. Muthenya wa umuthi ni urimi wa nduma. Tabarira yaku ya Kayuka Murimi icerete igatuikania ng'ongo o kinya kaunti ya Nyeri ni itura ria Gimaini kuria tucemanitie na Bwana Maina murimi njorua wa nduma. No nigetha agacire urimi-ini uyu wa nduma aranjira nduma yake no muhaka ahariririe mugunda uria kwagiriire. Ti riria twathiaga tugaikia nduma ati kuria gicoro-ini kia mai. Nduma yake no kinya ahariririe mugunda uria kwagiriire. Nie njitagwo Muciri FM Murimi Digital. Reke tunyitanire tabarira-ini ino twarie maingi megie urimi wa nduma mukinyaniru nigetha nduma yaku igigukinyira haria metha-ini ikorwo i nduma nginyaniru. Bwana Maina, ngakena muno ni gukorwo witikirite tucere guku gwaku ututhomithie uhoro wa kurima nduma na no twende ugeithie mwiroreri umwire ni ndamwira